na mbere wega ni njitagwo Fancy Muthoni wa Gacuri ndina Manyari thini wa studio ndina Pastor Jane na Pastor Julius are turathi na mbere na gutaro uhoro wigie guika kurera ciana ona we single na ngakiona andu ingi muno makenyandekeire ndumiriri makiria muno ngona mundu gwitwo kiongo wa panties na kaigate twikuo hau ni twakioya ndeto twakiuga asante sana ngakiona Amos wa Coco's Place na ndiona andu ingi muno na namba ine itu ya 211 igire no guthie na mbere na gukirora ndikamanyari hau ni urona ndumiriri cia Kameme TV Kenya ndona mundu retwo Mary Paul aroiga present he mundu retwo Paul Mahias aroiga ati Manyari low number 7 ati twere na ati na bemo nego mwira ni iriku ati mucio ni tutima fisi mundu roiga munyiro wa waya roiga twi hamwe na he mundu roiga ati udetwe morarie ne ya fata muno yes tondu ni ire ndiratigirwo ciana ciakwa muthenya wa ira yes mutumia arathie etagwo koi ati mutumia arathie etagwo koi na ni ahoretie thimu aya tukimwariria gicoke alright ko wana ukire koi mwire koi ni araigua koi ni urakirwo akon ni urite please ugicoke na mucii muthuri ena twana ni ara koi ire otherwise ni turagikena muno wa Facebook ngakiona macokio maingi muno andu a banana ngakiona mukinyandikira ndumiriri mugakinjira twi hamwe muno na mungigeithirie mutungatiri mwai wa Hausa Kawa asante sana na ungikorwo ukwenda gukiaraniria hamwe na ithue ukihure na mbeo iri hau gicicio-ini giaku ni tugukorwo tukiamukira thutha wa ndagika nini muno thutha wa kurora ndumiriri haha ya mundu uraiga ate kiandike mione ha ndina muthuri no wira wake no kunyua na haro na irumio na ndeigua kaba aria meikaritie tuhu Pastor Julius gwiciria ni gukorwo gitucokeria twatiganie nake miaka muge wanja mithiru na ni ndirenda gwicia ni arenda acoke no we ndarenda gwicia iyo ni ya kiura gwiciria he kiuria tuorio hau Pastor Julius tika ni gwitucokeria kejuge atiriri ucio ni mundu reiga muthuri wake wira no kunywa he andu ungirora ayi ukona atiriri ona kiugo kia Ngai kiuga atiriri mundu uria utahotaga gu provide family yake he's worse than an infidel ona titamwitikia kogo mundu to cio rokira kiroko akaroka kunywa ona maithini mangi akoragwo akihitiria Ngai na akihitiria family yake tondu muthuri ni mundu wa abatai kwa kirehekanya muthini wa mucii wake yes ona gutuika ni turakigwa tumia ni makirute wira ri no muthuri abatai gukorwo ena kagina gake ati aumagara ona okwe gucoka ona kamunyore ka ngwaci kana kanyama no mwakarehe thini wa mucii tondu ni hakinyite handu haingi ukaigwa atiriri athuri ingi mokira kiroko amwe maroraga njohi-ini mungi okira kiroko agatinda mungetho akaiga gutie na wira na wira wiku kegwire na juga atiriri one of the best ways ya kuona wira hagiko drona wira ugakuri handu ikara handu gute kuruta wira ona kaba uthie handu mwaka ni ugetiriri umuthi ni ngwika kindu gitagwo volunteering yes ngegwire ndungihota ku volunteer muthenya umwe kana iri kana etatu urute wira wa buri uhe mundu ukinya ho getekia ki 50 giki tondu hena thoni icio agiko ni ka woco guthi ukigeke thambie ngari ona buri uthambie thiku igiri ya gatatu kuigwa ikio kigana koguo ni juge atiriri mundu tocio ri mutumia tocio ri ni emenyerere ndagathie atengere atitikire muthuri tocio acoke thini wa mucio ro rimwe ahota kumurehere mathina maria ari namo unless ati mundu ucio ni athite counseling na konekania cenjetie mundu ha Pastor General ni ndi singo na thomithetie ciana ciakwa ciothe university na nditamburaga thuri ni singo riu ucio raiga ndai na handu ha thuri na ni ingiona moka na gria twina micemanio ya singo na ukona ni mamutumia ucio Ngai ni amuteithĩtie nake handa nikio ndaiga atiriri ihitia gekikire kana uria kuonekire ri tiguo gutuika ati mundu ucio no agarurire kana ya mwene gukuirwo na mauti mahitia mao ingiuga atumia tacio mathi na mbere na ni ingi ugaigwa mutumia akiona njakite nyumba ya gorofa na ndi sponsor wa ngurigiro na ihiga rimwe atumia tacio tukamwiga heko ndi na mbere Manyari ndio no kigata he no ndurenda ku no gurikiria ndirathikiriria maundu macio no kwenda kuongerera point horo wigie muthuri ucio kuratuika wira wake no kunyua ungorora gurubu nyingi ya arume unge compare na atumia kiria kiratuma mathie na mbere na gutherema
tondu atumia matigigimaga wira ukona muthuri no sokere hau matigigimaga wira ukona mutumia ni akatiriri athie aimana ciringi 500 athie ona handu ha guciria eciria thia gure nyanya yes giko haria hetagwo marigiti oka ciara haria ambiriria reke ngwire aguthio guo ningi oka na waru rucio oke na meru oke na mboga wone ni aigire wira munene muno ugacoka kumukora na rori haria arume turahitiria ni kwenda maundu maiguru muno yes ati wewe na digiri ati angaigire no wetereire ati hindi ria thirikari igoke kuiyire ati guthii kwandikire wira ucio wa digiri o uria ungiambiriria kaundu na mbeca iria waneo tau he mundu wanake ungijerera kumuria atiriri we onyuaga niki akijera ni ndagire wira na ni ndathomire njetere riu na thirikari ndehe ya wira ngemuria ati uri nyua mbia cigana akijera nyua ringi ciringi igana o muthenya ngimwira ungiaga kunyua ciringi icio igana o muthenya ri woige thiku 7 ni ciringi 700 ungithio ugure matumbi turemwe utharukie wikire ndo ucoke woe gacumbi ucoke uthie ukionuragira andu stage waino ukoinuka wina mbeca ciaku na nikio turoiga atiriri no wanjie haria uri tha ici ugutie gweterera ati maundu manene atumia kiria kiratuma matucinde ni tondu we mutumia we no igwa ne yetekera guthie kwambiria na ciringi 500 we 500 makure urenda guthie kunyua ati wetereire wira na guti undu tocio go na kuria muguka atuiga unyine stress no nginya tweherie thoni tucige kando ni mahau tuthune moko tuthie ni wira wakwa wa mbere kwambiriria ndambire na ciringi 1000 ndendagia thuti cia gikomba ndane muthuri wa njiri akijira atiriri riu ri ugikorwo wina ngiri no tugure thuti ithatu imwe ima ciringi 300 ngimunengera ngiri ndari nayo agithia kigura it was on a Sunday agura Sunday niwe ngitwacemania anengerire ngiri yakwa ngiri 1,800 ngimuria kai gwathire atia akijira riu ri o thuti imwe ndamedirie 600 so riu ngimwira thie nacio athie nacio ri 18 times 3 sio ka times 3 no na riu akijura riu ni ukwenda kuona uria njikaga niguo mbeca ciaku iciare ngimwira now from that 1000 ngihota kwirihira college fee niguo no anyita ikugo turenda acio marathie kunywa njohi ugatigagwo ni mutumia ukomete shame on you thank you muno Manyari na tukwamba gukioya thimu Kameme TV hello ni mwega muno ngura thika kuhana atia ni kwega muno ngikira ati mundu gito tasaji na Manyari thika no kwega na peso igiro tuniendete muno niguo ngura ya mega na Manyari tugitwara neki ni turagithikiriria riu nani ngugatirire kisagira theri na ni urona hanini ngura tanirira hanini ngugatirire Ogata nyongi ngenda mukao kianyiria nini wetaro leo mundu wekara ki ari akiana ndu tigi muthuri na wagutigire tigi akihuruka kana aria mundu kuhuruka kana mutumia akahuruka gutigira twana no ahea ngeu no magĩtigana na rĩngĩ nĩ mũtumia kwenda rĩngĩ nĩ ũmire nja kana rĩngĩ nĩ mwahĩtania ũndũ mũnene kaka na ingĩenda gũkorwo mũkĩarĩria mũno ĩndĩ wa gwĩthema ndigano icio nĩguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio na ngatho cia mwanya mũno Geithania Thika gwa Kameme TV hello Tiri yes ĩkũhana atĩa nĩ kwega mũno turaria nao my brother no mwena uriku ucio Munyiri no Thika ucio nĩ Munyiri wa waya karibu sana Munyiri ugayane na ithuĩ kĩũria kana mawoni ngeithĩria Manyari hau twageithĩka mũno na ngeithĩria Pastor Jane na Julius hau nĩ mageithĩka rĩu nĩ ngĩarĩria ũhoro ũcio rĩ baithai wagacirio na mwekaga mũno nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro ũcio tondũ niĩ he handũ ndaikaraga baithai na kwari na mutumia single na reke ngwire ucio mutumia ma Ngai wa moyo mũrandimage niki ekaga tondu arerire mwana ucio wake ndari mundurume eciragia ũhoro wake amũrerire wega mũno na by the way mwana ucio amũrerire na thĩna mũingĩ mũno
adehokaga arume ona kana ki niguo na riu muthi uyu mwire tucio ararirwo arakura na aracoka arathi arathoma na arandikwo ici ni mundu munene muno bengire niguo wĩigĩte nyina wega muno koguo nĩ njĩra andũ macingwo atiriri. Asanti sana munyiri wa waya na thengio muno andu athika ni gukorwo mwendete Kameme na njira ya magegania uguo gwa Kameme TV. Hello Kameme TV. Yes Kwa watia kagukire na uru my brother we mwana uriku de mwana wa Naivasha muthoni witu gacokia ngatho kia ikuma uku mwana wa Karagita Naivasha niguo mwana witu ni ngeithĩria atarabu acio aitu hau muno amanyare ni ndamageithia muno mwana witu Ngai amarathime na ni kiuria kiria ndinakio ni kiritu hanini yes na ni kwenda mundeithĩrĩrie nihe mutumia fulani arokire arangora ena muthuri aratira ati ni arenda kugia ciana to muthuri wake ndari na hinya ucio wa kuhota kugia ciana ndamwira ena muthuri ri ananjirire to ni maritie na muthuri makaiguithania muthuri ni arathura gicono kugia gukorwo ati ena indo na ndangihota kugia ciana aranjira ati muthuri wake ni aramuheire rutha to ni arona nini tuthiite kuhanana na muthuri ucio wake ri aranjira atiriri mani uhoro wa matuna ndirenda mundeithie tu tondu wa riri na thina ni aranjira atiriri mwana witũ aranjira ekwenda tu okugia ciana nanie ndau arererwo ni muthuri ucio wake ndikia ati tondu mundu uyu ni athupurite muno na ndirona uguo mandeithie itu tafadhali ndikia kana thame na Naivasha nyingi na ndeithie itu tafadhali. Okay. Inge mwe tugathame ndukaguthama Naivasha no gia na msimamo waku mwire asa oko ni utuite nisha tondu ona hakika ti wega ni ngiuga atiriri ni njui muthituku tondu ndeto hindu gatanyite ukurio kiundu ta kiu tondu kiu no kiundu gia ukimakia mundu na ndramya ndekia no raria kiugo ni ndu wa shock eto hini mutumia twirehete gitio uria hegwika guamba aboge na ka distance muhege hanini no mwegesa no mwege hindi ngi wanjira uguo ni ngatuma maitu kuriwe mutumia we gwika atia Pastor Julius tondu ndakini arakienda mwana na kiria maundu macio juga traditionally maundu macio ni mahapenaga tene ukona muthuri ni aga mwana kana mutumia ni aga mwana ukona makagia na arrangement iyo no nguga ni currently tugetirire as a Christian no ikorwo i challenging muno tondu number 1 ni uramenya ati we uria ni mwana waku na thakame nditukira mai uti mundu ugikira uguo kona akiki agituka uguo ona akugeithia uguo ukaigwa ri muthenya umwe ukiuga gutai ugugita kira we no menya we wakwa koguo ngigati no hakorwo he challenge nene muno maundu-ini ta macio na juge kwi muthuri to cio uguo ri wega ni gwithema na maundu ta macio tondu ndungimenya kana ni maiguanite no kona ni ukuhenia arakuhenia ni ukwenjo tondu kuhata wika uguo ukorete ni mutego wigiirwo ugithie kurikirie maundu mamwe ta macio ri ugakora ni kuragwo oragwo muthuri ndo indete teo akona no trap yake arenda gwikira ni yake ingihirio na ni bana maiko maiguithanirie ndagetikire kage ndume muthuri angiuka mwire ni ndirenda we mukore kuona he standards muitange cenjio tondu we kana uneigua na ati ni arenda ati ni mwana-ine na muthuri undu uria muru ni muru na gutire ndi ukagira tondu andu igana rimwe ni maiguithaniria koguo hena bata we arugamie uma wake igeno wandu mutu agikone andu tariu hatu ikone andu mathia kanitha-ini ri Kaisara na Abraham makiatia maundu macio mari kago thini wa kiugo kia Ngai ni undu wa riri kuona ati guti undu Ngai atangigarura ona ciana tariu ni njugwete uhoro wa pastor Joy Githumo miaka ino 10 maikara matari na mwana na athi thibitari akeragwo we spam count yaku ithi pio na ndungihota kugia mwana no baada ya 10 years miracle ya Ngai meteire mwathani makagia mwana maundu mani mekikaga andu ni kira mena haraka muno na mwana ri rimwe to muhaka oke umuthi program ya Ngai hota ko renda mwana umuthi no ko Ngai abangite mukagia mwana ina miaka 60 manyari muthu mwairore ndio witu ndakire igerio-ini mwaki muno hauthi hega na no igua hari ageretio riu ni hakagia thina uguo raigua process makiuga uhoro wigi ciana ici ciana ni ha tondu ona gwathiate no karirikanaga he handu atigire ahithia mbegu na ni hakagia na thina ringi athiete kwira ciana ici ni mwenine ni thoguo hagakorwo riu hena
njatukano ya family no koguo mutumia ndagecie ni undu mwega muno areka ni tondu hindi ria muthuri u tondu reke ngwire maundu maria mothe mekagirwo hitho-ini no makoimbuka muthuri ariki agathia anyue kiumbuthuki oige ni guthii kwira ciana ici niwe waciciari niwe waciciarire na hindi yo ringi uthoni wiikaritwo riu ubangitwo mutheo riu ni urenda kurase wigue gathuri koimana kuguo gate-ini koige ati ni ona ciana ici ni ciakwa riu ukamba kuharagana tondu karoiga niko kagiru ni gwika atia kunengerwo indo riu handu hagiconoko ta kiu oguo twaiga ni eterere Ngai oguo Ngai ni okaga karinga ciama ciake na kaundu kanini ngwiciria ta ndireciria kamuthikiririe witu ndagathuga ndeto ino muno ni ndaigua ho ni igerio-ini ni agonire ta onekanirwo kuria mutumia ucio aronire ta onekanirwo no ningi ni agawi ngoro yake kaigua ndonekanirwo banduri kaundu hakandihia ingenda kumwira atiriri necerie njira ya muoyo ndagagithame na Ivasha ndugathame na Ivasha na ndukaigue to kugwa magerio-ini ahota guka guku Nairobi ahota guka na guku Nairobi akore nguo ninge maundu makena ange mate gukuhoya gutha riu ni igerio ria riragwo riri ni igerio rina chama weritwo ona Joseph ri tugete uyu akoretwo namenya riu no ko muthuri uyu tutige gikero giake no ko to the day na tu no ko ni erirwo tunyamu haha ni haria na tu na hatiroko gutu no ko he kindu araneo na ringi mundu we na ini ni mucone ni ini riu tigerio Pastor Jane haha ni haria mundu iga atiriri ona ha ona ke nguire ungirora kiu kia Ngai ri ona heragwo ura au ni kura tondu wa riri kura gakiume na Ivasha ni ndukuria gwika ri ni akumera riu ni ri ndi muhatike ni ndi kuhota ndeto eyo egeria ihandu na njira ino ho egeria ihandu tena ugikuinde ndonaga mundu ati ungiakorire muthuri ni ahanda itimu muthuri ungi wa nanja wakona ni gwaku ta utuge ni gwaku muci no wakora itimu ri ihande nja ukamenya kwi muthuri ungi ucerete kundu kuriku nigetha mukigerie gutukania ciana hi mukirore kana he umwe mugagiciara korwo na kiruka ni kwari kaundu ta kau Pastor Julius wokaga ati ni undu wa kugeria riri ati kwahota gugoka king'uki kiria ciana imwe ringi hito korwo mbeu ino ri ringi ni hybrid kana gatumani karia getiragia riua ati niwe gatiga ikite atia gatumani haya kana gutuike ati family ino ya muthuri uyu ni kwari na mugambo ukamaria riu yo keretwo na tutu tuothe gaka tondu tiga guku ni gakuria ri ati gatigare riu cio cia riu ati riu justification cia gwika maundu macio no anu mendaga na ne gwagithiaga uguo no riu undu ucio ni mwituke ni mahinda riu wahitukirwo kuraihu ndenda tutirihe ndirerwo ni murekeri wakwa mathaa maitu mathie mathiririkiire na ni ndaigua he muthuri wa igatiri witagwo Ngura ati ni ikaraga hakuhi na mutumia wareraga ciana single na aruta wira mwega koguo kuri atumia mararera ciana na makarera ciana wega na magathomithia na mena mitugo miega na tugacokia ngatho muno tondu wa wira tucio tugitiriha Pastor Julius tuhe ciugo ciaku cio tari wa muthia nguga atiriri gukorwo wi single parent ti murimo na ufatire kindu kia mbere ngugwa maundu matatu kia mbere ri rora andu mana succeed mwena-ini wa kurera ciana me single parents na enda kwiruta nao ndugakue ngoro undu wa keri angikorwo ina ciana no magatiri umenye atiri wira ni ukuruta maita ta meri koguo wiharirie kuruta wira na hinya niguo uhote kurera ciana ici wa gatatu cikire kindu gitagwo boundaries tukamenya atiriri okorwo ni mwana wa igatiri ndugwika undu muna muciari ucio rimwe hota kuona mwana akigeria gwika kaundu twika strict na uge atiriri kaundu gaka gatigwika hindi ni uronaga wita muciari ukiheo giti wa muico njuge atiriri kanitha na andu aria me around ni tutige kurora single parents tari yothe magire maundu tubacio tari mahitia mekire ni tumahe kindu gigwitwo support tondu o uria twamahe support noguo ciana ici ikurereka wega na ciana ici twike kirathimo thini wa miturire itu nitutie kumana tuonage tari riri tari mitugo matari miega angi ni magire maundu maingi na makagera maundu challenging na no mekota gu succeed nituma support in every way niguo all right Pastor Jane ni na nikiuga atiriri andu aya metagwo single ni andu avata tondu ni mundu ukoragwo ena muturire angienda onake guthondekerwo
na njoke ugo Pastor Julius aiga ndingenda gwikiriria hau muno makanitha nitutige kuga ciana cio itikundedikitwo tondu maiga ciana cia mundu cingo itikundedikitwo kanitha-ini makia gukindedikitwo niki na ciana itiehetie nwanyita ciana citonje kumaigata kuma mare wanyinyi nitwamate kuma kwi njira ya muoyo nitumende ona ni mendwo ni magia na kiama kiao kanitha na mutumia wona cingo akuhiriria muthuri wa gutiga guoya akoga na muthuri te kuoyo thina niwe thina ti cingo ikoguo ni wega tutuike akumenda na njuge atiriri twina mucemanio wa singles na ne dina haririe muno na ngocire iri ni gihito gwitanira ria muico to ni amweri 30 na ni gihitwo muno mweri 30 ni Saturday no ni Saturday kuma thaa 11 ikarika thaa 2 na nuthu au thaa 3 Saturday no turogete kuria Greenspan Mall ni tukumahe Greenspan Mall ni Donholm Donholm no mudo andiko kigo direction tukamwerethera ni ndinega kweharirie na ni tura invite athuri aria makwiriirwo aria matigitwo athuri njira ciothe ona atumia na ni hakwa ne ngwihira athuri atatu atatu tu tukumenya mudo kwandika direction andike ritwa riake atatu the first three the first three na namba cia thimu ni 0722 699 890 0722 699 890 all right koguo atatu a mbere nio megwikate manyare ndugitutirihire no na enda menya wina kaundu ni ndu ingera kuga horo wigico uguo tukwaragia ni andu matuike akunyita andu aya maretwo single mothers na gitio na tucoke tutue ino ni responsibility itu ithuothe kumacokaniriria ona we angikorwo kwanyu we na sister ena ni single mother we oya ithenya riu ria gutuika father figure okona imwana icio ugaciru ya guthiaga itigakigene matugo ya atumia na ni mundurume ithuothe ta community tutue ucio ni wira witu gitire ha njuge mweri 8 mweri riu ungiukite kuria PBB kwa Reverend wa Gonjiri nigakorwo na celebration inene muno kuma ira ndambirie kuina kurekordiria mbere ni 20 years ndarekordiria mbere ndi thukuru ngiuko koretwo ikarugendo nigakorwo na celebration wakere nigakorwo ngilaunch kindu gitagwo Muciari Foundation ni aku empower youth na mundu wothe urenda gukorwo no eke kaundu kumonia ati to nginya weterere maundu manene you start from where you are githomo kira wina kio nikiiganu onoko wakinyire 8 twambiriria hau oko wakinye form 4 twambiriria hau riu nigakorwo ngi celebrate maundu macio na tukambiria thaa 8 all right na tugakorwo na mwago munene muno Pastor Jane Pastor Julius ni magakorwo kuo ona wagacuri ni agakorwo kuo tuka tucemanie tugoce hamwe thank you waigane mweri 8 mweri wa 10 kure kwa Wangunjiri haria Ngara na ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uria mwirutagira ona gugiuka nigetha tuko tugigitara ruriri na ndina mati mundu rio twaranaga na ithui ni erutaga kaundu na ngatho nyingi muno ona ni tondu wa eroreri aitu kuma kuria guothe kona ciothe cia bururi ona ya bururi ngakimenya ati ni maratwamukira na makoma magitwariria na njira nene muno ngatho nyingi muno ona we ndakorwo hindi na thoma ndumiriri ciaku ni ati ni ndaciona na ni ciandeithiriria ona ni gukorwo ngiuria atarani aitu ciuria na ni njui ati he mundu wagiteithika ngatho nyingi muno cia mwanya nginya muthenya wa kiumia ria tukona na ria kwa ni fans muthoni ungienda wa gacuri ngai akuhe kiumia kiega na urime gukumia